Kigosho FM Moshi wa thayo Igana ria inya gaturumo inyanya Kigosho FM Magukoro tukigira thiini wa tafarira wendete muno tafarira ikoretwo egitrend muno makiria especially na kuria mwena wa Facebook tafarira ya Testimony Monday ni yege kurehera jitango Baruthi wa thayo andikire wiki hwaini wa umuthi ukigira kuria YouTube ni ukuona wethe Baruthi wa thayo ni ukuona twi live korwo giturumirira na kire gitumaga kaingi huthire YouTube ni tondu wa mbere ona neti na thina kana internet na thina ndirengekaga uguo ni kuhota gukuhe kindu kiega kuria YouTube wethe Baruthi wa thayo no gukorwo ngikia link yo kuria Facebook na no wega udithiririe gu share link yo getha uhoro uyu korwo gikinyira andu ingi na mamenyo uria Ngai areka karibu kana karibu mitambo-ini ndigogwita mugeni gwita mwenyeji Virgy Ngash karibu sana. Asante sana. Ndakina niko kuona na ni ukwana nirira ni nigetha tukiguane wega. Ona ni ndakena. Turigene mwaka muthiru. Itagiririkana wega na mwari uriku no ndijwe naku kiambiriria-ini. Kwari kianjiriria kia mwaka. Na no wokire haha na nijwe hihi gukire mundu tahotire kurumirira ekuigwa tari undu mugeni na nikio hihi ngwihoyaga tutikarikirerie muno no ni wega tukihutio na haria wambite kuhutia but tuguthie turengete kundu kuingi nigetha tukihote gutigirira ni twarikia umuthi tondu wandigire kiganio-ini kiritu ni gwetwo ngiuria iku part 2 igie gukurwo na ngakiaganja ndiroiga ni wega uke nigetha tukirikirerie horo cio niguo yes ithie muthikiririe Ndakugeithia muthikiriria wa Kigosho FM ni njitagwo Virgy Ngash muini wa nyimbo cia kugoca Ngai na nyinaga ndi muhonoku na to kuhonoka yes honokete na ngakurwo nini ni njaragiriria horo wa kuhonoka na gukurwo ni tondu ni Ngai agwiririe horo ucio na riu nikio ndirera andu yes toni andu ingi muno matoyi horo ucio nyambe njokerie Ngai ngatho ni kuhe kamweke gaka ga keri na kuhe gwitikirika thini wa tafarira ino okay good na niyo kugeria konanira hanini ndwanginya guku okay riu Virgy Ngash ndikwenda tucoke kiambiriria-ini muno na gwenda muno tu focus na rugano rwaku ruria rwatumite gwite last time okay rwa gukua na kuriuka yes okay no ngiuga niki gia kurindire gukaho kirigia gicungirire we guka gukua okay yes ni unyanjiririo horo wa kurwara ni ihinda ria makiria ma miaka 10 riu ni ndiragoca Ngai ni undu horo ucio riria ndambiriirie kuganda kuguru guku kwa mutho kuguru kwa mutho kwambia kuganda ngigithie mathibitari mwena uria wakawa ngware no itindo kimagweta ngigithie thibitari yes na ngikiria kurorwo ihinda ria mwaka yes murimu nduonekaga ihinda ria mwaka ngioneka ni nerves ihinda ria mwaka ngirorwo ndigite-ini haria ndagikaraga kurorwo yes na ndakinyire handu ngigwa ni ndanoga tondu ndakirwo riu murimu uyu wakwa ndungithondekeka ni murimu uria uroragwo ni andu aria akuru na ndakirio kairitu kanini koguo murimu wa nerves nduhonaga riu ngukiheo tutawa twaguthie na mbere gukihe hinya na riu njeterere gukua na hindi yo riu maguru makwa ni monjete riu mothe meri ugutiri hindi ingihotire gwitwara muturiro gikirituha muno gitiona ni nguthie gwitu mucii ndainuka githingie kora mamitu nake hau ni murwaru uguo riu hindi yo twanikagwo nja nake tukianuragwo tutiahota guthie arwarite nda niyo yari na thina no we ni agicokire akihona thutha ucio na ni riu thutha wa mieri 3 kuma hau niguo kwagire get together gwitu na ngiigua riu ni ndona andu aria ingirendete kuona na andu aria twikarite muno ihinda-ini ni tutonanite na ngikigua ni akinyi ihinda riu ni nguthie utonda twikite murigo kuri andu ndagitari no ukurire ndungihona uguo kwirwo nyue tutawa weterira gukua riu kana riu ngituria uguo riu nginya ihinda ria korera haikinya ria kuhurukio ni Ngai gugucoka guikaria ate no wathie mucii mamu wanyu muranikuo nake nja nake ndaraigua wega mwiciana cigana tuciana nyingi mugikuyu ugire ciana cia kira kenda ititaragwo uthito makiria ma kenda okay na ni mukuru oh you the first born yeah hey uguo ni ugukanyuira ndikanyuireire your mom nikigetumite none
ni ndiye kire giatumite tondu hindi tiahotire kwaria muno no ni agicokire bia kihona riu ni ngigetigwo ndi murwaru alafu rugicoka rugikiambia gukigaira andu ndambirie gwita mundu mwe kwa mwe kumana my sister uria wandoraga ngikimera gukimacokeria ngatho tondu thiini wakwa ni ndaiguaga mugambo uranjira de okorwo ndina mundu ndirenda kwariria ndimwaririe ona ihenya tondu ni nguthie riu ni ndambirie kuigua riu ni nguthie na tondu nani ndaiguite ni nogete ni nderire Ngai ni wega ahurukirie gutuika murigo kuri andu riu ria ndambiririe gwita andu ndambiririe baba ngikira baba uhoro ni thengio ni tondu wa kundera na gukinginya hau nginyitie no Ngai ni ona ni wega anjoe baba akinirie mutwe na agithie shingo upande aria taugire ikanasa kiambiriria na andu aciangi assistant na brother ciakwa and then ndungikirigia na mami mami rira ndamwirire anjirire aca nduri na gitumi kiiganu gia gukua ni tondu kiriko giakwa na mami kiriko giakwa na Ngai gitire kirahinga kia mamu wanyu kana giaku kiriko kia mami na Ngai gitire kirahinga tondu ni marikiriko marikanirite na Ngai ajiara ati nine ni irigithathi yake na ni akona ciana ciakwa na hindio ndari na kana tiari na ciana uguo ni aririkanagia Ngai akamwira waithira ndari na kihoto kiiganu gia gukua ni tondu ndionete ciana na nduhingite kiriko gitu na riu ndonire turathumbũrana ni ngikimuikania na ngithuguma na ngithie wathie ku guthie igukua na ngigikua tamboti hidio we mwihire hindi no maraniria nake uguo ndio ndingihotire kwikira in fact yona irio ni kuheo ndaheagwo ndio nginya kioro ni kuroro ndaroragwo ndio ndingihotire kwikira so ru tiga kwaria tu ndaragia gutiro ndingihotire gwika tondu nacio moka kunyonera gitanda-ini riu ndenda gukuria te wakua wathie okay riu no wakua o megwika atia kana no andu kumenya uria megwika tondu ni ndakiambite kwira andu ri riu andu ni makire na kaidia nikindireta andu one by one no riria mami ingirire ri mami atua kuma ndera mami arega atua kuma hingire murango ahinga murango hindi oru akiuga ni kuhinga murango already ni amenyete ni ndathie no tondu we ni akirikanirite na Ngai ri na ni iguaga ni ndikuite mami ari na witikio munene muno ndikuite ni ngukira na ni amenyaga auga ni ndakua gutwaro moshari ndekwira andu no wakua asa no ru kurira kuri aririre andu nja ni mamenyire na ngiambia kuigwa makiuga mbu makimenya ni ndathie riu nake mami ndakimerire akiambia gugithondeka mami no munyenjeri wa handu kinjiga moshari ya gicagi ati moshari ya gicagi juga ni moshari ya gicagi toni ni ndonete guke ekiritwo uguo ni njui niho akuiga andu ni meguka gukwirorera kana asa ndetikiririe tondu nioi ni ngukira ngwicire ni ari na witikio munene ati ni ngukira so riu we niwe wakaga akahoera after that minute akahoera agacoka akajitiriria mai akajitiriria cumbi agacoka akauma akahinga aikaranga ningi agoka akajitiriria mai akahoera so riu hindio agiuka nigetha oki akore already ni njokire na ni ndirabucia ri okire ngwicirokaga thabari ya kana akinjira riu ri the same day egukuiga kuno thina mbere na gwikara ku kwari utuko orio roiga wiku ndiko ru ndararia muno ndu yarahinga na agathie na safi so gutire mundu ngihotire kuhingura hindi fafanyo ho ni kumenya undu uyu ni iguire ndu ni ndambite kwira ni ndirenda guthie ruriria iguire mami ambia kurira na mbwire ugire ri ikimenya ni ndathie no ru mami ndacokire kwaria nao riu we athondekaga akiaragia ndiri oku thiini ona omeja ndetikiririe mundu ungiatonya haya riu ni agigutu guitiririe mai macumbi kwa thiku cigana ti thiku matia stiakinyire thiku tondu kwari utuku kwari utuku yes turari horo wa mathaa horo wa mathaa anjiri na mathaa matandatu tondu niwe wakiheaga horo ucio
Hindi o we mathaa macio matandatu ri hindi o wa gikuma ri ni ukwimenya kuri uri ni ndamenyire tondu roho wakwa kiuma mwiri-ini wakwa ri ni ndaiguaga no ru uraigua uria ndirathii niguo ru aria mararira na aria maragweta ritwa riakwa guku ri twi guku ri niguo ndaigua makindaihiriria so uria ndirathii no guo ndirathii ngirihagiririo nio so ndamenyaga ni guthii ndirathii arafu rugigithie ndakinya tagatagateini uguo ngeje kuigua rwimbo rurainwo na nini ndetete rwimbo muno na ngiuria nguthi kwirorera rwimbo rukiinwo na niguo nyendete rwimbo ngigua mugambo uranjira niliwaambia mtawimba wimbo mpya na mwana kondo ukifika huko wimbo utaujua rugikimenya ni ndathie itana kinya ru kuria rwimbo ruri ndicirite ndiratwarwo mwana uria rwimbo ruri ngihingurirwo kundu kwari na takilift kana tagikati-ini kiahingurirwo nditikanaga wega no nyona takilift kana gikati-ini ikihingurwo ruku ngiona iria ria mwaki ngirwo njikare ku nyingire ku njeterere mwaki wa tene na tene toni ku ndiretheire na hindi o ndaturite ndi muhonoku ati weterere mwaki wa tene na tene toni ku ndiretheire arafu riu riria ndakiuririe Ngai niki ndirikanaga ndoririe Ngai wega we Ngai ona ndukire serious na niguo ndurite ndi muhonoku ni na ndiki uhoro wa maundu mathi niki giatuma unjire nyingire guku njeterera mwaki wa tene na tene na ndarora ndonaga kiambiririe kia mwaki na ndionaga mwisho akinjira tondu ndirari muhonoku na ndirari mukure ikimwira ni ndiyo uhoro wa gukurwo ndiri ndaigua handu harahunjia uhoro wa gukurwo ndiri ndathoma Biblia handu harariri uhoro wa gukurwo koguo ndiyo uhoro wa gukurwo akinjira ngimwira ndi ndaigua ginya muhunjia urahunjia akinjira tondu ndahonoka ri ndehokirie ahunjia na ngihoka andu no ndiamwihokina ndiamathirie kirira kuri we ndukoro ndamathirie kirira kuri we ni ngiamenyithitie tani uhoro wa kuhonoka na gukurwo kijira kuhonoka na gukurwo ni indo igire tofauti indo iria andu matamenyaga kuhonoka ni Ngai uhonokanagia na kugukurwo ni mundu wendaga so okoro ndukwenda gukurwo we gwikara o wikarite uguo ta mundu utari muhonoku no we muhonoku o ginya rire ukenda gukurwo na kijira riu ikenero rititonyagwo ni mundu utari mukure hindi o yothe riu ni mathaa maria matandatu riu hindi o riu ni mathaa matandatu ngiuga riu ni guthii na gucoka ngicoka ndacokire na mathaa matandatu haya riu mwakinyania hau ni mwaraniria finally gukurika atia ni twathumbũranire muno na Ngai tondu ni ndarekaga ni ndamuragia ciuria tikurega ndarekaga tondu ru already ni ngithire no ndamuragia ciuria tondu turi hau ni ndambirie kuona ru andu marauma ku mwaki-ini tikuhia marahia na maikarite kuona o metereire no maroka kundunga tondu ni ndagiuka ndikirio ha murango-ini na ndarora wega ni ndonirie andu njui amwe hunjia ndoi na arata kwa makuite na mari ahonoku rugi kimuria niki acio mareka kuna maturite ona oni ahonoku akinjira ona marokite oria ni mokire oria ni ndoka itari mukure na gutiri mundu gatonya ikenero atari mukure haya oni gukua makuite nigetha matwarwo oni makuite tene no mwatwarwo kumwe wa makora ku watwarwo ni no riu ani ahunjia riu muhunjia respect umukore ikenero uramukora iherero uguo riu we ku watwaritwo ni iherero ni despite yangu kono ati wari muhonoku ndari muhonoku na riu acio no makire honoku ngiuria Ngai niki gitumi nao magiturite maria honoku na ona njui makiria honoku akinjira nao uguo ndoka niguo nao mokire matari akure na gutiri mundu kaingira ikenero atari mukure riu ori Mario kuna mokite tene ugo matigieterire ru kuhia mwaki wa tene na tene haya ne mugutigana ni tugutigana tondu ni ndarire Ngai ni Ngai we muira wakwa ati ni ndi uhoro wa gukurwo na koro ni ndoi uhoro wa gukurwo kuringana na uria ngwendete ingiakuritwo tene riu ni ngikiambia gwitetera kwira Ngai riu koro no he second chance riu ni no thinga gutungatire na tondu ni ambirie kunjira koro ni ndakurirwo ri ni ingimutungatagira tondu ni ahete iheo
no tondu ndiatikirire gukurwo ri ndarutithanagia wira na andu matari akure uguo nikio atamenyithire iheo ciakwa cia kiroho ndarutithanagia wira na mundu utari mukure ndarutithanagia wira na mundu utari mukure na riria he mundu utari mukure urarutira wira Ngai tondu ni kuri mundu kiambagiriria na roho akirikiriria na mwiri hindi akorwo agitungatira andu ndatakorwo agitungatira Ngai Riu ri kiuria giakwa ni riri acio wiga ni andu ngui ni ahunjia ngui kwina ndu apart from ahunjia na arata arata makwite mbere and then ni kuri na andu kadhaa na kugwitu makwite matakiri ngumo njega na ni ndamakorire kuo curu ni ndonaga maratukanio niki aya honoku na aria matari ahonoku na Ngai akinjira ku kuigitwa andu aria metereire kukahia tene na tene na nio metheire kuo riu ne hagukinya hindi mukurikanira atia kirikaniro kia mwisho nigetha utwike ati ni ugucoka uriuke riu akinjuria ngwenda atia ngimwira ni no nyende a second chance njuke ngurwo na anyonererie njira ya gukurwo ndimutungatire agikorwo ndina iheo icio agikinjira nake no njigire mwihitwa na 3 njige mwihitwa mbere yake ati gutie kindu kana mundu ukagiririria ndimutungatire riu nani ngike mihitwa gutire kindu kana mundu ukagiririria ndungate Ngai na Ngai agikinjira iheo ciakwa iheo 7 na kiheo kia mbere kia riwini na kinjira ndoka ndakurwo niaka kunura kiheo giakwa kia wini na nikio igako kigatanguria icingi uguo nikio ikuite icingi na riu na ngikimura riu itana gicoka ri njigua ni kuri ikenero no ureke nyone ikenero hanini akinjira ni sawa agithia kihingurira ikenero no ndu ria wamakirie nie iherero ndionaga mwisho ni tondu ni iria ria mwaki no iria nduonaga mwisho no ikenero maitho makwa ni makinyagia mwisho ikenero ni nini muno gukira iherero ngimuria niki guku gwiku nini na niguo andu makiria hono kuingi akinjira tondu o uguo woka utari mukure no uguo magoka nawe nioi athondekire gwiku nini tondu nioi ti othe mamwitaga mwathani makaingira ku ukaingirwo ni aria kure ti othe mamwitaga mwathani makaingira uguo ni nini muno ucio niguo undu uria umakagia tondu angikorwo riu ikenero ni nini uguo ri ni amagakingira ku na niguo tukire ingi guku okay ni ukuhota kuona mwisho wa ikenero maitho makwa ni makinyagia mwisho uri ungirora handu wonene wakinyia mwisho rore konire wonene wakinyia mwisho na kuihurite thumbi nyingi muno thumbi ingi ciari ngemu riu ni ndendire kumenya uria cigithondeketwo ngithie kwigerereria ndeciragia ringi tario yakwa ri tondu ndakiguirwo tha ngirwe yo ti yaku yaku haha yakwa ndonirio ihana kamufara tu gatari igemio ona rimwe na kari riu haha mbere muno tondu icio ingi ciakire na kuguo mbere akinjira icio ngemie ni cia ndungata ciake iri mutungatagira na mana ti theru icio nicio cikegwate ciethondekeire thumbi yo riu ndonio yakwa ngirwo riu yaku ni uthio kegemerie na motungata maria ngukuhe na uthio ndungatire na undutire wira ugo kifarwa kinene ni uthio mutungatire na umurutire wira na njuke njire andu horo wa kuhonoka na gukurwo ni indo igire tofauti riu nie ndoka ndaruta wira wake riu ni akamenya riria kanjira ugo ni weterire gukorwo kigirwo ndukuigwa guoya asa ndingeigwa guoya ngirutaga wira na ngihingagia kiria giatumire Ngai akahe second chance na nigenaga ni tondu wa hindiria mami marikanire na Ngai ati kiriko kiao kia hinga Ngai anjirire tathikiriria itana soka akinjira tathikiriria uri mamu wanyu arauga rugwicire hindi uri ari ria mwisho ngiona mwiri wakwa haria wari mami akomeire ha githuri giakwa akihoya akinjira tathikiriria mamu wanyu arauga riu mami amuririkanagia ciugo icio akinjira ni ndi Jehova Ngai ndi muhingia wa irikaniro na ni ne hingagia irikaniro ciakwa na mundu na ni twahina kiriko na mamu wanyu ati ni akona ciana ciaku riu we ugucoka riria kiriko giakwa na mamu wanyu gikahinga ne ngamanya niwe kana mamu wanyu ngaira riu menye ndacoka na guoya
tondu riu mami angihitio na mwana wakwa wa keri riu no ni ithanie kana mami umwe witu ni akumagara tondu hindi ogithi wari na kana kamwe riu ndigugicoka riu nigetha riu ndungate Ngai Ngai ya ngurwo na Ngai akigurie iheo ciakwa cia kiroho hote kumutungatira and then riu ndacoka ndagia riria ngagia kana gakwa ga keri Ngai niguo akamenya ni mami kanini akayira ndugutigira kugia ndetigiraga muno by the way riu ona ngigia ndokite tonda gicokire ngigia ri ne ndare ndiganirwo riu kana ni hari kiriko riu no ucokaga nomo mwiru muturira waku wacoka nomo ukariganirwo tondu mundu wa thi no wakuriganirwo riu tondu ni ndacokire ngiuka turathi tuhanyukitie ni ndagicokire ngiuka ngikira Ngai gutire kindu kana mundu kangiriria ngutungatire na riu Ngai akikinjira andua watchman thiage ngiroraga andu aria arwaru ndore mena mathina aria marenda kuhonoka ngamatwarira no ria ndidugaga iguru riao niguo arikaga akinjira ni ahe gwitikirika mbere yake uguo njuke ndino shambati ni ndiri mwiraga undu na akaigua riu ni ngigiuka ndino shamba na njuke nigetha riu nyambiririe makinya ma gukurwo na nyambiririe makinya ma gukinyukithania na Ngai riu hindi ru nitwagitiganire na Ngai na ngikiambia gucoka riu oria ndacokaga niguo ndaiguaga riu manegene kuria ru makine ru nginya namakirie mwakija ru nona ru namaumire nyumba tondu ru makire nyumba maumire nyumba mabiagwo gwakia miaki kuri ru wigitwo ru matikireja mami ndaragithio akihinga goka kuhoera ru riria ndagicoka yani mamwanyu ndetikitie ati we muku Asha augire we Ngai ndahenanagia na Ngai ndari ngakiriko na mundu akakuhingia na niki atangierire mundu ni ndakua nigetha ndigatoro moshari tondu ngiagithire moshari ndingiagicokirio wiciragirie korona wathire moshari kungiathire atia to withiethiete ona matangigitikira wira uthie eni nako magigure ndirahuhia manguthe nyumukane no wendi wa Ngai hindu ari ucio okay Ngai ni aroraga ngoro ya mundu na nioi thiini wa ngoro yakwa ndioi uhoro cio wothe na Ngai ni oyo uria ndamwendete no ni njokete ngeciria na ngacoka ngeciria uhoro cio ni kuri kindu kiagiragiriria ni kuri itu riagiragiriria ni hote gupenya gutungatira Ngai riu no wacoka okay mehari aja no waigua mbere kuigua ine ndambia kuigua ru ngicoka ndambia uru ndacoka kahora ngiuka ngicoka mwiri-ini wakwa ndacoka mwiri-ini wakwa ri umenyeru ndi muhehu ndi mugandu tondu ni gwitagiririo mai na ndacoka ri ndikiro ndingiahotire gwika ona atia nginya kwaria no kuhuhia tundambirie kuhuhia na gufucia so ru mami agoka kunjitiriria mai hindi ru okire kunjitiriria ri agikora ni ndirahuhia na ndirafucia mami no kurorire kai andaridikanire kana murango ni ukihingagwo ru ria kuhingaga riu niguo ru kwageire na andu ru mambia guka kurora niki nyina ithira akiura ihenya uguo na gugiuka kazini yakwa omwe yuka ikora ndirafucia na akiura tondu ni ario ni ngwire gicoka ru ningi hagiuka ongi otagwa kiura wa gatatu niwe ndamanejire kunyita yuka kuhutia haha guoko yuka kuhutia haha guoko kiuria athikagiriria haha guoko mukiaini kiguaga ni ndirakijita sira kimurora agitua kwenda kura ngimugucia ngimunyita riu akiuga abu ukimenyekana ndikwite riu moye ndigukwite ona matiu uhoro wa gukua by the way no riu nini nie njoi riu kuria nyuma no ndoka ndingihota kwaria so riu ni undu wa kumaka ndokire na ngikira kikiuga fakiuga riu mwana ucio ni akihumbo nguo cia rugari timukuo tonake ni atumanite ngari riu njuke ndwarwo auga ni thibitari no ndu iru ngikiuga ni moshari mwana aratwarwo riu ngigiuka ngihumbo nguo cia rugari ngiakirio thagiri na ngigicokio riri-ini riu turio hau riu niguo ni ndethugundaga maundu macio mothe ni undu wa kumaka ni ndiaragia na andu tondu ndarigagwo ngwaria njuge atia thutha ucio gucoka riu wikare atia ugwikarania atia na andu matire gwitigagira mona
mundu ratwikite ni akua ni ariukire angi maroiga ni tatarakuite mamu wawe ni tataramenyaga wega maisha megwikara atia ona makuwe mwene ugwekire atiriri tindo ni undu wa guoya ni no ndetigiraga bado arafu no onaga ona aria riu twikaranagia na kundu maretigira tondu manjuragia ni kuma ni gukuo gukwite riu ngaremwo ni kuga na tondu ndaremwo ni kuga ri riu ni ngitigira na ngiuga ndikuheana horo sino one mamenyire na riu ni megucoka amwe mainuke rucini tondu no igo kwari na get together na riu andu itura ni kuri aria mokite at least gukiruga naki na ni makinukite riu one story maheagwo na maheo story moka kunjuria ndikiro ndauga riu ndikarire muno ndagia na hinya ndokire na ngigia na hinya kahora tondu ndinakwira nderirwo nini ndacenjerio muturire na no ni kurugirira turarugirira maundu turahia maundu manemena bata ngiro ni ndacenjerio muturire ni ndire uguo ndakua ndariuka ndinyina wa Kamau mweru wa Ithira mweru na muturire mweru uguo maundu maria mothe ndirari na motene timo gukorwo namo nginya mwiri hindio ndahejete muno Baruthi na ngicoka riu ngirwo nginya kara no uranyona tigu en kare no tigo ndari nayo ino negi na mwiri uyu unyonaga naguo ni ungi what do you mean ni ugiate tondu wahanaga atia ndari mwiru kana ta mu chocolate uguo na onokoro ndari mutunguri ndiakire mutunguru no ndungihota gutariria uria riu ndi mutungu and then riu kona thura yo kaingi ndokire ndi ungiani nginya kara riu ri kana gaka gakure no wagatigite ndeke rito no wakua gatihote kwiro tondu hindio ndari murwaru ndikawa ngwareri nikohetwo nikeheretio tondu no ndingehotire kurora kana gagatwarirwo cucu wao riu ni na kana ndacokire kugira baadaye riu ndi muhonu ngite nginya hinya kana riu ona no koro kaiguagira ngiheana uhoro TV-ini kana riu radio-ini gaka gakeriri goka after we ukuona kuriuka gaka gakeri goka njikarite piu riu muturire riu ona riu wagirite riu ni njukire ndahona no ndokirire ndi muhonu ona maguru maria monjete ndokirire ndi muhonu riu ndacoka Nairobi muturire ikiambia kama kawaida na ngicoka wira na ngikiambia riu we mawira makwa kama kawaida riu nagithe ndiguyuka riu ngigie kana kenda na no aririkana kwina kirekano ndiaririkanaga ndukuririkana ndiaririkanaga no riu ndi hakuhi kugia mwana niguo ndambirie kugia guoya kundu gwi kiundu kianyitete ona hindi yo mbere ngaigua ta ngukua riu ngiambia kugia guoya ngiririkana ukiririkana ni itha we ngiririkana nguite mwana na ni hari kiriko kia mami na Ngai uguo ni no thie ngie mwana ngue kana ni ngie mwana mami akue uguo ni ndari na guoya no ru tondu ndikire na ndadi riu ndingehotire gwika gikianje gugithaitha Ngai ukira Ngai riu we ni wo gukimenya uria gwika tondu twakirikanirite na riu mwana hakuhi guka riu ndagia mwana na ngiriganirwo riu ndona mwana na ndinagikua ri na ndakiinuka na kori ngikiona riu muturire wi sawa ota mundu ngiinuka na ngikiambiria muturire kama kawaida ni hari handu hakinyaga mwana ta riu tondu ni ndamutuire baba ri baba kiambia kumwitia tondu niwe wari mwana wa mbere wake riu kaguka riu ni arenda gugathinjira makirianiria ngakanyama kariku karianagirwo na ritwa na nie ndiririkane na ngikioya mwana na mieri ina na ngimutwara ndamutwara magithinjirwo mwana agithinjirwo na makiria makenete muno nginya mami riu hau ndacoka Nairobi mami ndaninire wiki na ndarwaririo na homa tabotige tacoka thutha hanini wagia mwana ani na mieri ina baba wanyu amwitia baba amwitia nigetha mathima amurathime ni mwana ari riu niwe ritwa riake ria mbere onini ni mukuru ungikimugia ndamugia riu he nyama ngerianagirwo ndiamenyire yetangirwo riu baba agithii na agithinjira mwana na makiria makenete muno na makirianira kanyama kau na akirathima mwana riu ndacoka Nairobi mami ndaninire wiki agikwa tondu kiriko kiao na Ngai ni kiahinga na ona homa however gikundire atia akorwo ni kiahinga ni uguo hatiri no ndungi akua riu nikigiokire hakiri-ini ciaku
ona ndieciririe ndieciririe undu tocio tondu riu ndarigirwo mami riria arari na ndwari nene ndakuire na riu ningi ni agicoka akua so toria mundu atukanagirwo riu ukutigitwo ni muciari riu tugigika mathiko na tugikirikia nie na ngiuka no riu mami akuite ri riu ino niyo part 2 ira turetagirira mami akuite ri ngiambia gwiciragia tumaundu ngeciria tumaundu twa muturire wakwa uria ndakurire uria ngikura riu mami akiendera tondu he tumaundu twa hapenaga muturire-ini wakwa ngona tumaundu tutu tutiagirirwo gukorwo tukihappen and then riu ni ndambirie kwiyuria ciuria riu tondu mami ni akuari kiriko kiao na Ngai ni kiahingari giakwa na Ngai ri gikahinga atia na nitwarikanite na Ngai ugo riu nao part 2 riu ni hindi irambere riu ngiambia kwiyuria ciuria riu tondu kiriko kia mami na Ngai ni kiahingari na Ngai ni ahingagia kiriko kiao na mundu ri na nie nigetha njoke ndacokire nigetha kiriko kia Ngai na mami kihingeri na nitwarikanirite na Ngai ati riria ngaga kumutungatira akanjeheria ekire mundu ungi uri kuruta wira ucio riu nie ngiambia riu kugia guoya ngianjia kuona riu mami ni athie kiriko kiao na Ngai ni kiahinga nie giakwa ni kihingite itutiarikanire na Ngai kia mami kia ona mami kiahinga ni akamanya ni nie kana mami akaira na ni akiyira mami uguo ni ndakiheo second chance ya gutura ni nikinjikite kuma hindi iyo ukarora ukona ngarora ngona gutiri undu njikite na gutiri kinyo na rimwe nginyukitie ngiambia kuririkana riu kiriko gitu na Ngai kiria twarikanite nake ati ingikaga kumutungatira ni akanjeheria ekire mundu ungi uri kuruta wira ucio ahe na riu ngiambia kuigua riu ni ndirigua riu kuhenjeka muno mbere ya Ngai na gugithaitha Ngai na kuhoya riu ngituika muhoi muno riu nigetha riu ndigagikue riu tondu no ngue ni time tondu riu ndirakitungata Ngai and then riu ndambirie kuiguaga kwambia gwiciria niki kigiragia nyine tondu ni ndakirirwo wini niguo ukahingurira wini niguo ukahingurira iheo ici njira ri ngaina atia ngianjia kuhoera rukiheo kia wini na riria ndahoyaga ri ni ndambirie gwiciriria uhoro wa witigithukania ni gukurwo na gukurwo ngiambia gwiciria kiugo giki gukurwo niki ngianjia kuona gukurwo Ngai anjirire ni mundu na ni mundu kwiyendera uguo ni nie ndirabatara ngurwo nigetha Ngai ahote kurutithania wira nani uguo riu hau ngiambiriria kuhoya ihoria gwitigithukania ririo hau ri roho mutheru akiingira tondu riria ndoragia Ngai uhoro wa ngamenya atia ni ndirakurwo kana ndi mukure akinjira ni ngakumenyithia tondu roho wakwa mutheru agakorwo thiini waku ni akareka umenya ni wakurwo tondu thiini wa maundu maria wikaga kana maundu maria makugiragiriria ni ukaigwa riu nduri na nyota wa muringi ni magakweherera uguo ni kuonania wi mukure uguo riu we wambie kunjira maundu maria mena thina maundu maria urenda gutigithukania namo ni ndi Jehova Ngai njuke nyingirire gukuninira nyota na hau niho gukurirwo na niho tukwambia kurutithania wira nawe riu ndirio hau ni nderitwo kire kiagiritie nyingire kenero ni bitterness na kwaga kurekera bitterness ni marakara na kwaga marakara kana mathiri ni mo mauriu maria manyitaga mundu uguo na uma na wendi wa kuohera ukaremo ndungihota kuohera uguo bitterness and unforgiveness ndungihota kuohera wina machungu macio ndungihota kuohera na macio ni maundu maria magiririe nyingire ikenero tondu riu ni nderetwo ndi mukurino ndakwirite uguo ndohagwa gatamba yake kagakuo kega uguo ni ndurite ndi njira-ini cia Ngai uguo horo uyu ati ndomugaga ati Ngai ndekire rahanga ndiari na icio nicio ndoragia Ngai ciurie nacio akanjira ni gukurwo ni hwanjiragira uhoro wa marakara na kwaga kurekera na nie thiini wa hindi uru ngiambia kugatenda gukurwo ndiri gutigithukanio na marakara maya ndakaraga muno ngarakara uru muno na ndihotaga kurekera ni kuri andu ana ndaugite ona ingigakua ndikamarekera na andu aya ana wa mbere ngurire ndaciri ndi mwana uria mukuru na ni ngwari uguo na ngiari uguo ndiraria ngimenereria mundu kana ngiaria uru wa mundu ndiraria ngathiririe Ngai ngiciarwo ndi mwana wa mbere na akorwo ni ndu akigweta maritwa muno
no nĩ ngũmagweta tondũ nĩ Ngai ndĩragathĩrĩria ngĩciarwo ndĩ mwana wa mbere ona tukimagwetaga rĩ ndikana twĩ radio-inĩ uguo no rĩu niĩ ndikĩrĩ responsible mwana ũyũ uguo akone your brother na uga your brother ndodo wa kaugeretwa okay nĩ harĩ baba ũrĩa wanjiarĩte na mami my sister omwe na mũthuri ũrĩa wahikĩtie acio nĩ andũ ana ndaugaga ona ikigakua ndikamarekera nĩ tondũ wa ruo rũrĩa mangereirie ndageria gwĩciria ũhoro wa kũrekera wa gũtigithũkanio kana gũkũrwo nĩ ndeciririe ũhoro wa gũciarwo ndĩ mwana ũrĩa mũkũrũ na ndaciarwo nĩkĩ gĩagiririe baba ũcio andere nĩkĩ kĩagiririe nĩkĩ gĩatũmire atue matua ma kwaga gũikara na niĩ kana gũikara na mami ndeka mathabu macio ngĩona maandĩko maugaga mũciari nĩ Ngai itũ ya kerĩ ngĩka mathabu ngĩona o ũrĩa gwathire gatagatĩ ka mami na baba ũcio nĩ kũrĩ mĩario ĩrĩa yaririo na ngĩona haru tondũ ndinarerwo nĩ baba ũyũ na ngacokeria baba ũyũ nderete ngatho mũno tondũ nĩ nyendete mũno na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ kũndega nĩ ũraimagine ũregetwo nĩ Ngai tondũ mũciari nĩ Ngai yaku ya kerĩ nĩkĩ ũngĩka kĩgacĩre gũtirĩ niĩ ndĩu ndambia kũrikĩra Ngai-inĩ ngĩona haha nĩ harĩ handũ he thĩna na thĩna ũrĩa ũkaga ũroka nĩ tondũ wa kũregwo and that is nĩ harĩ na spirit of rejection ĩrĩa ĩtũrĩte ĩbuatĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe kuma iciarĩro-inĩ tondũ baba nĩ andega na nĩwe Ngai yakwa ya kerĩ ũguo nĩ kuonania nĩ Ngai wa ndega gũtirĩ kĩndũ ingĩka kana ũndũ wothe ingĩambĩrĩria gwĩka ũngĩgacĩra kana wagĩrĩre na ngĩka mathabu ma ũnini-inĩ wakwa nĩ ndekaga maũndũ na gũtirĩ ũndũ wonekaga mwega atĩ otokorwo nĩ kũrĩma rĩu mwerũ mũthi mũrĩme mĩgũnda nĩ nderagwo nĩ kũhunyĩrĩra ndĩrahunyĩrĩra ndiũĩ kũrĩma ndathambia indo my sister ũcio nĩwe kwĩrwo acokere we nĩwe ũthambagia wega and then hakinyire handũ ngĩka mathabu makwa ngĩona nĩkĩ gĩtũmaga njitwo mami wa mami na mũndũ ahika aciara mwana wa mbere amũtuaga mami wa mũthuri na mamu wa mũthuri nĩ my sister ũrĩa wanjokete no kona nĩ ndĩrerwo we watunyirwo ũrigithathi waku tene rĩu nĩ ũyũ wĩ thutha ũndũ ũcio nĩ wanduraga mũno tondũ wa rĩrĩ ũngĩtunywo ũrigithathi waku atĩa ũrigithathi waku ndũngĩtunywo nĩ mũndũ tondũ we nĩwe ũciarĩtwo wĩ wa mbere niĩ ndiamenyaga ũguo gĩcoka ningĩ tũrĩ o hau rĩ nĩ ũkuona rĩu nake mami nake nĩ arĩ na bitterness mũno ngeciria tũmaũndũ tũrĩa twageragĩra nake kana rĩu tũmaũndũ tũna tũruo twatũmĩte niĩ ngĩe na ruo thĩinĩ wakwa ekaga bado na ruo rĩu ruo rũkaigĩrĩrwo igũrũ wa ruo gĩcoka rĩu ningĩ ngĩka mathabu makwa ngĩona angĩkorwo ikenero ndagire gũtonya nĩ tondũ wakwa wa kũrekera rĩu no nginya ingĩrekera baba ndekera mami ndekera my sister ũcio na ndekere mũthuri ũcio wahikĩtie nĩgetha rĩu itu rĩrĩ rĩ igũrũ rĩakwa rĩ Ngai arĩeherie na rĩu pain ino ndĩrona ũrĩa nayo tondũ nĩ ndĩrona kinya handũ gaita maithori rĩ pain ino nĩ ya kweheria bitterness iria kana ndũkũmaka ndĩgakorwo atĩ bitterness iria irĩ ho nĩkĩo rĩngĩ ũkũigua gũita maithori waririkana ũhoro ũcio aca ndĩrĩ ho nĩ ndamarekerire na rĩu ingĩambia kwaria ũhoro ũcio rĩ onayo ũngĩambia gwĩciria ũndũ ũcio ũrurumũkaga afresh tondũ ũndũ ũyũ ndirĩ ndaũshare ũguo atĩ nĩ mũndũ ndĩrera na rĩu nĩ kũwaria ndawaririe mbere ya Ngai na ũndũ itangĩahotire kwĩra mũndũ tondũ ndingĩendire ningĩ ũhoro ũyũ tuĩke ningĩ nĩ watuĩka rũgano rwambie kũheanwo ici ndĩrarũheana tondũ nĩ niĩ ndĩraheana na ndĩna ũhotani thaa ici na nĩmenyete gĩtũmi
na ngamenya uria njagirwo gukorwo ngika nigetha hote gwitigithukania na maundu maria magiragiriria irathimo ciakwa cuke njira-ini ciakwa kana gwitigithukania na miario iria yaririo unini-ini wakwa iria turaga injukagie na thutha ati nginya kiroho-ini ndingikura ona kimwiri-ini kana muturire-ini ndingikura nikio ndiraria. Okay, tukamba gwikiria Virgy nje tukato nigetha turekererie tutigitie party nene na muno ndio na ndugi magi focus na ho horo wigi gukurwo na ndirehoka thaa ici ni thaa igiri ciandite wega ni tugucokereria na Virgy Ngash tu live kule mwana wa YouTube no share link yo nigetha uhoro uyu ukorwo gikithie kundu kunene muno makiria etajire imwe ya kuhota gucenjia mentality itu etajire imwe ya kuhota gwiciria uhoro wigi gukurwo niki mundu gikurwo atia etajire imwe ya ciugo ciacokerirwo haha ni Pastor Garuya uria watwaritwo matu-ini riu ningi nake still no kugukua kwite agitwarwo na niyo kire hana kerio horo wigi gukirireria no horo wigi unforgiveness ni ciucia tumire 2% iria ngwetire haha atume ikane tume age gutigwo ku matu-ini akana ku ikenero riu ri heno nduturathoma kio nikio kiuria kinene hwaini wa umuthi ni tugucokereria thaa igiri handitwo kana ndagika imwe twambe tuingire biashara-ini hanini na tugucokereria nigetha tumenye macio na mangi maingi tukirikireria nijitagwo Baruthi wa thayo wi mitambo-ini ya Kigosho FM athegio muno ni guthie na mbere na gututhikiriria na ona ni no ndire makiro haha we haya arisi ni kwega muno ithe wa Dani utoire koma na ni gugwethe kuona je na uru madura gwethaga uga gukomicima we tabotige na ciaku ni misi ndino ndo wa bata muno ndenda guthie wika mucii ndungiuo uguo ma ndure gwetha uguo na haria ndakuonera ucoke uge ninge ni urathie kana ndu uriku ucio wa bata uguo gukira kaundu karia ndenda gukwira mathaa maya ari matingijetikiria guthikiriria ndenda kunjira ndenda guthie kuinikiriria ayeyeyeye na Baruthi wa thayo kathaa 11 kinyire neni ekere ginyu tutigitwara ni uguo ma nani thika muthikiririe ntugithie Thank you rota hingurira tabarira ya hoini wa umuthi shemania na Baruthi wa thayo oro muthenya kwambiriria mandi ginya Friday thaa 11 ginya thaa 3 cia hwaini tukiinikiriria FM 104.8 FM. Alright, ni the igiri ihaditwo gana ndagika mugwanja ndia tuthie uguo nigetha twambe turiki horo wigi testimony no no guthie ngiri haga biru kahora no gutwika andu ingi kihinda ta matienda ndihe bill no matiyo ni cio itumite ngoronde ha na horo ucio ni mwega Virgy Ngash darona andu ingi ngiona mecurania mao na kioki wagweta bitterness andu ingi makwamire hau ha bitterness ni watigirwo ni watiganire ni wekirwo kiundu ni aciari ni makuingirire aciari a muthuri kana mutumia utoire na kiundu kiu thiina waku fine giikarite thiina waku iguku thini igwa atari wega muno no bitterness wigane kindu kimwe gia kugiriririe kuingira ikenero okay tuthie na mbere riu niho ndambiririe kwirora na ngikiona maundu macio mothe na ngikianjia ikinya ria kurekia ngikiambiriria na baba ngikirekia ndi mbere ya Ngai ngiarie ciugo cia kumurekera mauchungu maria mothe ndari na mocirire ciothe ndeyuragia tondu ni ndirikana wa ndoragia mami ciuria mami akanjariria uru muno tondu nake ndendaga gukiririkana na bitterness yo ni yakiukire ikihiriria muno na rire ndamenyire niyo thina ri ni ndakiambiririe gugithaitha Ngai anjehererie Ngai agithie eheretie riu nginyagia haria ndarikiririe ihoya riu rietikire mieri 3 kuhoya o muthenya no ni ndirikanaga nigetha turikanire na Ngai na twambiririe twikarire mathaa meri tonderire Ngai uguikara haha ngimuigira giti na ni ngikara thi ngira Ngai we niwe wanyumbire ukireka njuke thino nyarire kage ndure ndiraga umuthi ngurira maithori ma mwisho ndikarira maithori ma kuiguira tha ringi
no ni ndiriraga maithori ma kuhotwo ni wega waku ni uria unjikire ngamenya ati nduri urarikia na nie nikio ndi muoyo muthenya wa umuthi na ndikwenda gukaga muoyo wa tene na tene ringi riu hotithia ngwambiriria ha nigetha nyanjie gukurwo na kiundu giki githiini wakwa kinjerere tondu ni kuri gukurwo gwa kimwiri na ni kuri gukurwo gwa kiroho na no nginya muratwarana na kimwiri na mutwarane na kiroho riu nie hakwa hari gukurwo gwa kimwiri riu ni undu bitterness yari thiini wakwa kwa kurekera kwari thiini wakwa no ni kuri kuo gukoragwo gukurwo gwa kiroho ukurwo gwa kiroho ni maundu maria ma maithe maitu kana maundu maria ithu tuingiranagia namo ona turi hanuku kana mundu atari muhonoku akwa ni ingiririe maundu mangi maria we uramenya matikonainie na wendi wa Ngai no urathi na mbere kumeka na wageria gutiga ukaigua ni uraremwo kana ringi ugatiga wani na kamieri kadha ningi ukaona ningi ni ucokereire ukamenya nduri mukure riu hau niho wagirwo kuhoera Ngai aingirire eherie nyota ya undu ucio koragwo gika ugu kwehera kwa nyota ya undu uria watumite muremano na Ngai ugiciria no waweherera tu no wahonoka ugigwo kiunyotera ni kuga ndukuritwo nduri mukure ogiru kuhoya ru uhoi hoya ria wetigithukania na undu ucio tondu gukurwo ni mundu na andu moraga muno ni guthii kwambia kuga ati tondu ruki no igukurwo ni kukombolewa na githweri kuderivo na githungu riu mekwambia kumatha deliverance tondu tugeta nyugo ndaturite na roho wa kuregwo rejection riu nona ngwambia guthii gwetha ahujia riu aria mekanaga deliverance riu ni thije kwa deliverance ndwagirirwo kwambia guthii gwetha deliverance utambite kwenji deliver we mwenyewe no nginya we wambe we no nginya wambe waranirie na Ngai tondu no ngithii ukurwo kana we ku deliverance ono ngithii hoerwo tendete no toete makinya maku kurwo ndungikurwo nikio wonaga uthia guku ukaigwa na kuni kwina deliverance ugathie tondu ndu ucio nuraigwa thiini waku ni uraguthumbura no arafu ru tondu turi andu na thiini waku Ngai Jesu na roho mutheru matire maraingira nigetha mahote gutongoria riu we ono ngithii nginya kura uthie kundu taru ku ikenero ni ku iherero ni ndonire ma pastors na ni aria meitanagia na Ngai no mithingi yao yari ya Ngai cia mihianano na riu ringi no tugugithie kwi Ngai cia kwi igongona cia Ngai cia mihianano na tutikumenya no wathie kuo kumathia deliverance handu hawambe wewe derive we mwenyewe wewe hoere we mwenyewe ono korwo ndungata ya Ngai ni guka gukuhoera aroka gwikira hinya mahoya mari hoete eguka gwikira hinya mahoya mari hoete ugutogirwo kwamba kwihoera so ni hodambirie kwihoera nie na ngikihurwa na roho cio na ngikira Ngai riu na tukiaria na Ngai twaririe na Ngai hinda ria mathaa meri na nie ni ndekire deliverance nini ni ndeji anointire ngiruta kuo ngihoera na ngeji anoint na ngira Ngai ni ndiguthi kuheana rugano ruru kwi mundu ngacoka ninge njigwe ninge ni arugamire mathabahu-ini ni ahunjirie no horo uyu ndaigua guoya muno ndingiendire na nderire ni nguka kuri we tondu we ukundeithia na ni uguthikiriria uguo niguo ndagikire gukurwo the key word kuria kiria gya kugiriria ni bitterness na unforgiveness woiga bitterness no eheririe na riu ni hota kuohera to acio makuheteirie nginya andu aria megukuheterio mothe ndigaga ugo kibarwa kiria kiritu wina kio ni ati kuheterio no uraheterio na no raigwa ruo we mundu kigeranio kiu nikio waheirwo kirito muno na no nginya urikie thabari na urikie wega ni kwenda gukona mucio cio wa matuini na kuutura ugo mundu wothe urenda gukona ikenero no nginya kurwo eherie bitterness na rekanire nigetha akanona ikenero ni ruo ungiambia gwika mathabu ma undu uria mundu agwikire nigetha gutuike ni ukumurekera tiga riu maya ndirarira uriraga ukarira ukaribu ni ngumurekera ukarira ukarigwo ni ngumure akinjiko no tondu we ni urenda ngwataniro yaku na Ngai yagirire na ni tondu wa uthamaki wa matuini ni urenda gukawona na kuutura
no nginya urekere either wekirwo kiundu kiari na ruo atia wagirirwo gukiuga mbere ya Ngai uge ni kiwekirwo na no ucio wa gwikiri oguo no coke ugitware mbere-ini ya Ngai no nginya ugitware mbere-ini ya Ngai ndungirekera oguo tatwarite mbere ya Ngai uguo ni wige Ngai hau Ngai kara haha twarie turikanire tondu ni ndendo ndo ngire wa urikanira nake ni uhingie yes tondu akiri muhingia wirikaniro warega riu ndegukweheria ni ukweheria riu we ongirega ni ukweheria tondu we ni ahingagia irikaniro no we waga kuhingia no riu ni urakivunja kirika kiaku nake ugo ndu ingi matuire maisha matukanu maisha ma mundu gwikaga maundu matari na umithio tondu ni abunjire kirikaniro giake na Ngai riu Ngai tokweherera kwehagirira ate wira wake no kwirira Ngai no kurikanira ugo ni arikinya handu uthie kurikanira nake akweherere ona ndangirikanira nawe ona utakihingagia iriko nawe ni ahingagia kiriko giaku nake na ni akahingia ona kana ni giguikara ni akahingia so wagirwo gukorwo faithful kwi Ngai okorwo ni uramenya undu ndukuhota utige kwirira Ngai tiga ari marakarire nginya Ngai ndungihota kurakarira Ngai acio ni andu ni aria marigitwo ndungihota wakirakarira Ngai niki angikorwo wi muoyo kuonania Ngai ndari ararikia nawe akuhete second chance nigetha wimenye umutungatire tondu hindi ria Ngai arakumbire na arakuhe kiheo kana arakuhe heo cia kiroho iheanagwo no heo ciothe no heo kimwe na ringi kuri andu matamenyaga mundu ahirwo kiheo kiriku na Ngai akuhete ihinda ria guikara nigetha wimenye umenye iheo ciaku nigetha umutungatire riria kuona we nduremenya na ringi murarikanira irikaniro karega gucihingia no gukweheria kire mundu ungiro kuhota kuruta wira ucio wow ndira tugukinya hau Virgy na udure wangene ni part 2 tondu part 2 ndio gwetereire muno ni ngoretwo ngiurio ni andu na ni ngoretwo ngimitutu tikito twakiona na hihi ukindaririe wega but no a challenge ni matha andu aingi niguo ndu andu mamenye ma mundu amathie Ngai we ona wathi kanitha-ini ni una ni ndagifuataga hunjia wathi kanitha-ini wahunjirio ni muhunjia so kanyumba wewe wika withomere withomere kiugo kia Ngai ureke Ngai agutongoria riwe mwenye mathia Ngai kiugo-ini Ngai akuonererie njira akunyite guoko akuhingure na nigetha muhote kurutithania wira nake tondu arutithanagia wira na andu aria menda na aria akure wow acio ni andu ake okay thank you muno Virgy na nijui ukirio muini ndenda guthaka hinya ribromo kana igire na ona korodi guhicirikia tondu kiu ndikio kindu kimwe mwambite kana kwirire gatagati ka iheo mugwanja kiu nikio mbire gukunura kigi uini na nikio gigucoka kihingure maya mangi no agithio ni pastor Gitahi kuma kuria CFF Donholm ni mwe wa andu aria maturumagirira muno na no ahunjagia guku na Noigwa nedumira vasi ya hakuma Ayubu 36:11 magi muigwa na mamutungatire marikagio uturo wao mari na thayo na magasheire amen by the way thoma kanitha wa CFF kuria kwa Harrison wow Bunyara okay wow that's good hey okay mere Lincoln thegi muno makiria na andu ingi muno ndirona ndumiriri ciao mandumeire guku na mundu agithi YouTube ne ukora testimony yo ku thegi muno sambige keno thegi nere wa tuktuk kuma Jogoo Road. May God help me overcome this feeling of anger and bitterness and hatred. I have a list of people nimejaribu kuwasamehe Baruthi nimeshindwa kuwasamehea Ngai no akeigwa mushara ni karethi na Ngai neigwa mushara wa kumarekera wakiwa tene na tene no igwa mushara akuwerere na video thaka muno makiria takiturikiria hau Virgy da meriri nyingi muno iri nyamukirite Reverend John YCCNS rega very powerful testimony mundu gwitonga sherika Rebecca roiga we metaboine kuma kuria mwena wa zima no horocio no akoma kithigi muno Joseph wa Brothers Cave ndrona ndumeli yaku ina wa mawigu kuma kuria na ikuru thegio Julius wanya makema roiga no igwa muthomaga kanitha kundu kumwe na horocio no gwaka muno jimwashe jinsi roiga blessed sana by that testimony
If they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity and their years in pleasures. Amen. Job 36:11. Thegi muno makiria Pastor Gitahi. Hamwe na andu ingi muno. Suzy Benson thegi ndio no kijuli mitambo-ini ona we umwe ugatagateka andu ingi mekurumagirira testimony yo. Udumana kule mwena wa Facebook. Ndole kule kwa 22215. Baruthi, mimi sijui nifanye nini juu hata mimi huwa nashindwa kuvumilia na huwa nakasirika sana. Eke atia. No ginyaranirie na Ngai. No ginyende. Gukurwo ni kwenda. Ere Ngai he ngoro ta yaku. Ambe acire na Ngai. Kuri okorwo ni arakaraga ri, kuri mundu uri murakarĩtie. Atware mundu ucio mbere ya Ngai. Ndagathihe Ngai murakaru. Ndagathihe Ngai murakari. Atware mundu ucio mbere ya Ngai. Kiria mekanire na acokere Ngai ni amurekera. Riu amurekera roho ucio wa kurekanira ugutonya thiini wake. Ndirona tari ginya ithuĩ tuhingĩrĩrie irathimo citũ nĩ ũndũ wa bitterness. Yes. Tondu ũngĩheria kĩu Ngai arenda weheria rĩ, nĩ kuga na maisha nĩ ũgũtũra mega gũkũ thĩ. Niguo ndĩkĩtie kũmenya. Ĩtoguo verse yo ya Ayub yoiga. Hey, Virina kinathia njira ngugeithie ni murata waku. Ndageithika muno. Tumejua mambo mengi sana. Livingstone Jokethegio kuma kule Kiserian. Ndugine mekuritie gukurwo niki no ngwihoka riu ni magitaukirwo wega tondu mekuritio gatene. Na hey, okay, ketokinya hau ni ndo wa mathaa. Ndagine ndagika 25. Ni kuma kuheana namba yaku tondu ni joini andu ingi muno magenda testimony no rute kanitha-ini kana okundu gwicirio ngimeheana ni gukorwo yo teithio. Na ningi ukirio muini ni ndo wa nyimbo ciaku. Namba ciakwa ni 0724 60 69 44 0724 60 69 44. Okay, na muda kihule to goko studio. Ahure toma. No he ndumiriri. Ndumiriri ya atumia aria mahikaga na ciana cia kuhika nacio. Especially ma first born ma kuhikwo namo. Aciari mamenyerere ciana na makurithie ciana ciao ni tondu mena hinya wa gukurithia nigetha mari kirathimo igore muturire wao ni undu wa miario ire aririo ni baba wao akimarega nigetha kirathimo kigiguru ya ciana nigetha ciana ithereme na maundu maria mothe marikaga magatuika ma gwitikirika no uri ukuhota gwikurithia wika agekurithia wika uri utakire na muciari no uri wina muciari na kana kanini akuhika nako ni agakurithia na gatware nyumba ya Ngai tondu roho ucio ni muru muno uthinikagiriria mundu ugatigirira mundu ni akua tondu roho wa kuyaga hena ndugi muno mena heartbreaks hihi cia wendo cia muturire cia ciari na muno makiri njuke haha wendo tondu ngirona percentage ya andu ari ingi muno na mathina maria maroneka maingi marumani na kiugo wendo heartbreaks icio ri ingi ciacio ciari na ruo runene muno wona mundu ucio ri for example taru henda he mundu na uri akiuri na tuika ndona ki relevant muno atikana mundu ucio waku no umuonaga and how do you feel wanarekera ni uguo kiundu kiu kiumaga yes ni kwehera taru ndungienda kumuona riria umukuaniti no riria wamurekera ona ginyona no mutuike arata okay oguo ona kono mundu waku hitirikana mundu mwatiganire mutware mbere ya Ngai wa mutwara mbere ya Ngai we wauga watigira Ngai kuko Ngai no guka gukuhonia ironda na turore wendo wa kwendwo ni Ngai tigana na wendo wa andu ni tondu mundu no yugithie ni gukwenda kwendete no Ngai atwendaga wendo wa ma no tagathira. Okay, Reverend Masega, God have mercy and forgiveness. Okay, and on akeli haruigie and forgiveness to the kindu kiria gikoretwo kiri ugwati munene unforgiveness is like taking poison and expect the offender to die. Kaito taithie na we niwe ugukua. Wow, ndienda kueshuria muno tondu ni twagitariria horo wa gukorwo niki no na ndugi makiuria ciure nyingi na tondu na time yakwa ni athirari reke ngurekererie na Ngai akurathime muno heru bongo kumagari na ruo ruboro wa kiriko gitu nawe no ngahingia ro wa mundu gitu wa Lawrence Mena Mufia Paul
ejino ne rugukenia no kungenia muno alright thank you muno ngai witå kũrathime thengi no guka kugayana na ithuĩ testimony yo ita part 2 tondũ nĩtwakianĩte part 1 God bless you na niĩ kĩrĩa ingĩkũhoera nĩ atĩ ngai agũtũũrĩrie maũndũ macio kũrĩ na irĩko icio ciothe mwarĩkanĩire ikahinga ndũkanacokererwo nĩ roho ũcio wa bitterness kana kwaga kũrekera na iheo icio mũgwanja ikunũke ciothe amen thank you so much